Thina wa aikari aya umanite na haha ndugamite kuona wi mwena uyu wa reri ino wi Nyeri no woka mwena uyu ungi ugakorwo wi Laikipia na hindi ria twatuika aguthie police station ya Narumoro maratutuma itura ria Sorio village 3 tukerwo tondu turi mukira wa reri tutingihudumirwo na ona gukinya Sorio ukoragwo uri thina ni undu wa thogora wa gukinya kuo na makinya kaingi mationaga uteithio. Twathi borithi Narumoro tutumaga Sorio na ni haraihu muno tuhuthagira ciringi 300 gukinya Sorio. So ukona riu okorwo nduri nacio ikubidi ukire na thina waku. Na okorwo mundu ni amanage guthi gukinya kuu wathi gutwara report yaku akuhura report magakwira matire na ngari. Uyu nawe gakorwo ni challenge ingi. Ukona undu ri uguthumba guthio na mbere ona gukugia. Gacoka tukona kuu ni kunene muno. Tugikinya kuu turakorwo tuhuthirite ciringi 300. Ithuĩ twĩ ta aikari a Kaso tukona ni turathinika muno. Koguo no tuhoe thirikari matuhe security turi aikari a Kaso. Aikari a Kaso marauga ati ciiko cia wikinae citabanagio ona muthenya. Twanika ngui ikanurwo twarithia mburi igoka ikahingurirwo nguku igoka ikabunjirwo kinya muthenya na igatuika cia guthie. Amba bau ibokara bagituciita iria bakwira no nkurage iberite mwari okwa umwe ojukirwe na arwe nerite mwari okwa akamumutanga gacio na twakara no gwa mono polisi akwa ng'ondu ikirutwo kindu thaa 9 ni ngiuma ngithie gucuthiria ngikora murango wi wasi na mahinda maria ndakorire wi wasi ngira nyumba ngimurika ngikora mburi ciakwa inya. Riu aikari aya marahoya thirikari amateithie na kumakira ceceni yao kuona matirateithika ni ceceni ya Narumoro tondu ona ihakuhi uguo nao kaunti ingi. Na ngita borithi na mahinda maria mokire makirora makinjira gwake ndoke haria nigetha ngiandikithie na kuma hau gutiri undu ungi ndacoka kuigua kinya nia umuthi. Ona uhalifu we magihota gukimenya maundu moru haria mari ati ugo no njurie magatuthikagiriria magatuthikagiriria alafu tondu ginya cifu wa guku nake no murefia turaga irafu-ini riu tukarigwa ati gwitu kwega niko ka tugwika atia ugo matuthikiririe kana okorwo ti ugo meke organization yoria kuria turutaga uteithio wa naihenya. Mawatho ma mĩhaka nimo marituhagia mirutire ya wira ya maabitha ceceni ya Narumoro na maratwira o makiraga mũhaka tu gutangikira uhaguku wa ugitiri wa hinahi. Handũ-inĩ ha Inooro TV de Kaso kaunti ya Laikipia njitagwo Martin Munene.